Mwigithia wa Golden Dreams ni ndakugeithia muno makiria na ngihoka ati no thiete na mbere na gucagura kuigithia ni amu mwaka wa 2023 turaugiria ati kuigithia no nginya tukorwo tukiigithia ni amu gutire kindu kia bata ta kuigithia tiri-ini. Muthenya wa umuthi ndirenda guguceria nigetha ngikonie project imwe iria tukoretwo turikitie na maundu maria makoretwo magikika kuma customer aya maigithie na Golden Dreams. Ndirenda tukorwo tugicera thiini wa project imwe twendirie mwaka muhituku niyo Katutu Gardens na ne thiini wa Kitui County. Yes, neje urori atiriri Kitui County. Yes, we are in Kitui County muthenya wa umuthi nigetha ngoro ngikuonereria atiriri ni maundu mariku makoretwo magikika kuma riria customer aria maigithirie thiini wa project ino. Ndirenda tuingire thiini twi nawe tukorwo tugicera ro hanini nigetha nguonie atiriri thiini wa kambuni ya Golden Dreams tukwiraga atiriri no ugure broti muthenya wa umuthi na uhote kume develop muthenya wa umuthi either ukorwo giaka mucii waku wa guikara wake nyumba ya gukomborithia wake cukuru ona kana wake o kiria kingi giothe ungienda gwaka. So itikira tutwarane nawe hamwe ikinya gwa ikinya thiini wa project ino ya Katutu Gardens ni thiini wa county ya Kitui tukorwo tukimenya atiriri ni maundu mariku customer aria maigithirie thiini wa project ino mekite. So karibuni sana thiini wa Katutu Gardens mwena wa Kitui County. Nituingira thiini tukorwo tugicera tumenye atiriri ni maundu mariku mekitwo guku. Nyambe nguririkania atiriri project ino ri ya Katutu Gardens ndininite mwaka na ungirora thiini ni njio nawe ni ureyuria atiriri niki giki andu makite guku thiini. Wa mbere nguririkanie project ino it is a gated community ina gate igire, hena first gate yo twaingira nayo na hena gate ingi mwena uria. Uguo ni gukwira atiriri andu aria the maigithirie thiini wa project ino ni maramenya ati property ciao they are very safe inside here. Tugithiaga na mbere nguririkania atiriri uyu no client ungi wagurire na ni urona ni ahandite maembe na macungwa. Uguo ni kuga ati ni agukorwo enjoy the benefits cia kuigithia thiini wa project ino ya Katutu Gardens. Katutu Gardens ni imwe ya project iria andu makoretwo makidevelop na njira nene muno makiria. Uguo ni kuga atiriri mugunda uyu ri nyambe nguririkanie ngwire atiriri ni mugunda very fertile. Wa mbere mugunda uyu kwina andu mararimite mboco, makarima ndengu na makarima njahi. Uguo ni gukwira atiriri ni kundu very fertile. Ona thaa ici no ngukorwo ngikuonia amwe a aigithia aria marimite melons na tiga kurima melons. O tugithiaga na mbere ni njini ire atiriri warora haria mbere ri niki kiria ndirona nguririkanie atiriri ino ni cukuru. Uyu ni mundu wagurire buroti guku kwa Golden Dreams na agaka cukuru nigetha atigirire atiriri ciana iria area ino ri ni irakorwo ikiamukira githomo na njira iria yagirire. It is a nursery school yakitwo thiini wa project ino. Tugithiaga na mbere ri ukiroraga ri mwena na mwena ri warora mwena uria ri ukona mundu ungi wakite haria. Uyu ni mundu wagurite buroti hano client ungi nake arenda gwaka hardware. Warora haria mbere ni urona mundu ungi wakite mucii wake a very simple home. Ni gukwira atiriri mundu ucio ri ethaga handu angigura nake immediately. Nguririkania atiriri thiini wa kambuni ya Golden Dreams ri tukwendagiria project iria turamenya atiriri muthenya wa umuthi wona wagura project ino no hote gukorwo ukiambiriria gwaka nyumba yaku ya guikara, nyumba cia gukomborithia ona kana kiria kingi giothe ungienda gukorwo giaka. Ndakwira atiriri thiini wa project ino waingira thiini kindu kiria kigucagiriria andu makiria wona waingira kuo ni uria mugunda uyu wikaire. Mugunda uyu wina thitima, mugunda uyu wina mai thiini. Uguo ni gukwira atiriri aria othe me guku thiini ri matire na thina wa mai. Ngwiriria atiriri waingira thiini wa mugunda uyu ri kwina urimi urekwo ku na ni ndirenda nguonie riri hena customer wi haha wagurire mugunda uyu na thaa ici arimite melons. Reke nguonie uria melons irimagwo thiini wa guku ikamba-ini tumite this is Kitui Gardens. Ndirenda ngorwo ngikuonia atiriri maundu mamwe ma maria mekitwo guku thiini wa project ino. Ndakwira ati kuri na andu magurite marimite melons. Uyu ni mundu wi haha wagurire thaa ici ahandite melons ciake. Tuge ni agakorwo enjoy kuria matunda. Nguririkanie thiini wa Kitui County migunda iria yendagio guku ni migunda very fertile na ndakwira ati uyu ni mundu ugurite akahanda melons ciake. Ici ni melons uyu agukorwo enjoy na tiga melons ndirona ni ahandite nginya kindu gitagwo mbaazi guku icio ici ahandite. Ici ni melons. Uyu ni mundu wagurire ino ni plot ya 50 by 100 na mundu yakona ndegutiga buroti yake haha ro uguo akamenya
Kindu kiria ngika nayo ni akorwo akihanda melons nigetha akorwo buroti yake iria ro hau no irongerera value no nake ni arakorwo enjoy the benefits cia kugura buroti yake thiini wa project ino ya Katutu Gardens. Uguo ri onawe wi hau ri tukwiraga atiriri thiini wa Golden Dreams no ugure buroti muthenya wa umuthi kana any of the property no korwo kimi develop na njira o yothe uria ungikorwo ukienda. Uguo ri project iria ciothe tugwendagiria thiini wa Golden Dreams tukwiraga atiriri no ugure muthenya wa umuthi wake nyumba ya guikara wake nyumba ya gukomborithia ona kana urime toguo ni wakiona ta riu uyu ri githie ndagietereire kurima melons ciake kugetha melons ciake uyu ungi wi haha ri agurire buroti yake thaa ici ni wona gwita kwina twana tukiri kuo turathoma akiuga we ndekwenda buroti yake aikare oro uguo akirora area ino akiona kindu kiria kia bata muno angikorwo akihe community ino ya guku ni kumakira cukuru nigetha twana tukorwo na handu turiamukagira githomo. Uguo nguririkania atiriri thiini wa Golden Dreams project ciothe iria tukwendagiria project turamenya muthenya wa umuthi no wake o kindu giothe ungienda. Tukiuga horo wa kindu o giothe ungienda thutha wa cukuru iyo ni urona hena mundu ungi haria uraka muci wake muthaka muno. Uguo ni gukwira atiriri guku ri ni kundu gukurite security irikuo tondu he maundu maria ukirwo ni gukorwo ukirongoreria muno makiria riria uraigithia tirini. Uguo ri ucio ni mundu uraka muci wake haria na ngirorwo na mwena uyu ungi hena mundu wakita muci wake acio ni amwe aria makite na makahota kuingira na makanjia guikara. So uguo ni gukwira atia thiini wa Golden Dreams project iria ciothe tukwendagiria no ugure muthenya wa umuthi no korwo ugika o undu wothe uria ungienda gukorwo ugika. So ugietereire ki we wi hau twina project ingi twina ciria turendia ni tondu turenda ukorwo ukihana taya magurite muthenya wa umuthi na magakorwo enjoy the benefits ni turenda nawe ukorwo ugitikira kuigithia na kambuni ya Golden Dreams ni tondu thiini wa Golden Dreams tukwiraga this is your home and it is your comfort. So itikira kuigithia na ithwe na nguririkanie thiini wa Golden Dreams title deed ikoragwo niyo DNA itu. Uguo ri riria waigithia na kambuni ya Golden Dreams it is a must a title deed iyo no nginya turi kunengerehia ni tondu gutire hindi ungiigithia wage kuneo title gutuike mugunda ucio ni waku. So itikira kuigithia na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. No tugukorwo tugikuonia other projects iria twinacio na iria tukiendetie nigetha ugakimenya atiriri Golden Dreams ni kuga na gwika. So thank you so very much. Ngai amurathime amwike wega na mwitikira kuigithia mwaka uyu wa 2023. Ritwa riakwa njitagwo Wambui wa Mwangi and I am the CEO Golden Dreams. God bless you and God do you good.